Rũgano rwa wendo gatagatĩ ga Faith na Mwangi rũtirarĩ na gatithio o gothe, na erĩ aya nĩ maraiguithanĩirie atĩ kĩhiko kĩao nĩ mweri wa 9 mwaka ũyũ, na ona mĩbango ĩkambĩrĩria. Ciumia 3 hĩtũku rĩrĩa Faith atharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ itũũra-inĩ rĩa Banana, noguo maũndũ macenjirie, mwendwa wake akiuga managerera moritũ, no rita rĩrĩ mũigua ũyũ ũmũthecete ngoro gĩtina. Emotionally, economically, gũtirĩ wĩra ndĩrahota kũruta, gũtirĩ wĩra ũngĩhota actually kũruta ũrĩ that disturbed. Faith nĩ mwana wa irigithathi, Roslyn Wairimu ũrĩa nĩ nyina mũmũciari, agĩtarĩria atĩ nĩ mũirĩtu mũrũngĩrĩru kĩmĩtugo na wĩkĩo. Nĩ mwana andũ maretereire na magakenio nĩ mũtũrĩre wake ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Kũringana na ndagĩtarĩ Stanley Wabukuse, Faith akinyirio thibitarĩ-inĩ ũyũ arĩ na nguraro njũru mũtwe na ndarĩ ũgwati-inĩ, ona gũtuĩka akoretwo ICU kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu. Kwa wakati huu tunaweza sema kwamba ako katika hali nzuri na anaendelea ku-improve, anaendelea kupata nafuu. Faith nĩ gatagatĩ ka aingĩ arĩa mahonokete gĩkuũ ciarera kumana na tharĩkĩro cia mahinda kwa mahinda itũũra-inĩ rĩa Banana. Tatawe Wanjirũ agĩtarĩria atĩ ũyũ ũtuĩkĩte mũtugo wa o mũthenya. Haitũ nĩ horu, gũtirĩ mũndũ ũngĩikũrũka njĩra ya gwitũ akĩingĩra na kambara matarĩ 3 kana 4. Ona gũtuĩka kũrĩ na mwĩhoko atĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Faith no ũrathiĩ na mbere ũkĩagĩraga, bamĩrĩ ĩno ĩkũrĩirwo maitho nĩ ngarama nene ya thibitarĩ, magĩikia ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na njĩra o yothe. Ona gũtuĩka rĩrĩ nĩ ihinda iritũ kũrĩ Mwangi, atuĩkĩte gĩtugĩ kũrĩ bamĩrĩ ya Faith, akiuga aretĩkia mĩbango yao ya kĩhiko no ĩgũthiĩ na mbere. Love conquers everything. Na gĩkorwo nĩ wendete mũndũ arĩ mũgima rĩ, ona arĩ condition ta ĩrĩa Faith arĩ rĩ, you cannot give up on them. Rũciũ rũrũ rũgũkĩa nĩrĩo Faith na mwendwa wake Mwangi maratanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ kũgenera aciari ake nĩ ũndũ wa kũharĩria mĩbango ya ũhiki wao. No ningĩ mũtino ndũrĩ njamba atĩ ũmũthĩ ndareigua kana kwĩmenya, ihoya rĩa bamĩrĩ yake rĩrĩ acokererwo nĩ ũgima wake wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ wa Bellevue gũkũ mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.